tirauma gwako ithe tũtikauma gwaku ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kũndũ tũgũtige Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ũririkanage ithe tũtirauma gwaku ithe tũtikauma gwaku ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kũndũ tũgũtige ithe tũtirauma gwaku ithe tũtikauma gwaku ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kũndũ tũgũtige Mheshimiwa Moses Kuria auga tũine ibungo 2 kana 3 ona auga tũrũrĩkie tondũ no tene rwĩmbo rugaga ti tũhũ Rĩrĩa wanyonire kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai Tabure marina jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Tabure marina jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ngĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyone
nyonetie tituguturagia ndu ngathaitha Ngai ya wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu ngathaitha Ngai. Ona riu Ngai witũ twauga ti tũhũ gũturagia maru mbere yaku. It is not in vain to proclaim the power that you have to heal us all our sicknesses. And it is in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we decree and we declare that our second journey to India, it will be fruitful and full of the testimonies of your manifestations. Jehovah, we watwetekeririe tugwetage ritwa riaku twi guku thi. We watwetekeririe twetage ritwa riaku twi guku thi. We watwetekeririe twetage ritwa riaku twi guku thi. Twakuhoya atiriri, thagathagira muruguo thabari ino ya keri. Umuonie wega waku no umuonie riri waku. Umuonie gitio giaku kia uria we wikaga. Na andu aria managutungatira na andu aria managutia. Na andu aria manarugama mbere ya makiri ma andu bakauga uria Ngai we wikaga. Arathire rwimbo-ini rwake akiuga atiriri, ndwari nyingi wanamuhonia ni imuonetie ati ti tuhu guturagia ndu mbere yaku. Murimu uyu wa kansa ni tukuutua umwe wa mirimu iyo ahoeire. We Ngai watumire ndungata yaku igwete ciugo icio, ndugetikire gugituconora. Ngai we ndugetikire gugituconora. Ngai we ndugetikire gugituconora. Witikire kumuhonia, athie na thayu na acoke. Athie na thayu na acoke. Athie na thayu na acoke e muhonu. Uthamaki-ini wa Ngai Roho na Jesu mwathani witu. Nego requestetwo ni Karango tuhoere muheshimiwa. Ndiu kana tukumuhoera haha kana tugathi gwake muciĩ tumuhoere. No witikire uke munene witu nigetha tukuhoere, nigetha tutigagitue ciugo cia Karango nduma. Ne kuhetia ni maheti maingi muno. Thank you so much muheshimiwa, katika jina la Yesu. Niwe gitumi kia nyine rwimbo, we niwe gitumi kia nyine rwimbo, Jesu we niwe gitumi kia nyine rwimbo, we Ngai niwe gitumi kia nyine rwimbo, Jesu we Ndariama na mandariama, we Ndariama na mandariama, Jesu we Ndariama na mandariama, we Ndariama na mandariama, Jesu we Jehovah. Nie ndungata yaku ni ndoka mbere-ini yaku ni tondu wa mwana uyu watuciarire ruriri-ini ruru rwitu. Ni woi gitumi gia kumumba e muteti, ni woi gitumi gia kumuitiriria maguta e muthamaki. Na riu ihinda ni riakinya ria kirikaniro, o toria weruhiirie Ibrahimu kirikaniro, witikire kweroheria Waziri Moses Kuria kirikaniro kia maguta maria wanamuitiriria ya kirikaniro kiria wamuheire gutongoria andu Agatondo South. Ni undu wa giti giki mwathani anarugama na andu aria thĩni. Hĩndĩ ĩrĩa wamuhete giti giki anarugama na inia bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa wamuhete giti giki ndiarugamire na ũtungata waku wa ndungata ciaku. Ngai we wanduire ndungata yaku ũkĩnyamũra na ũkĩnjitĩrĩria maguta. Ndamweruhĩria kĩrĩkanĩro, ndamweruhĩria kĩrĩkanĩro tondũ wanamuhe ndũkamũime, tondũ wanamuhe ndũkamũime, tondũ wanamuhe Ngai ndũkamũime. Na rĩu ndamũrekeria kĩrathimo kĩa ndungata yaku. Rĩu etĩkĩrwo nĩ tĩri wa Gatondo South,
etikirwo ni riera ria Gatundu South. Maroho ma andũ arĩa matũraga Gatundu South rĩu nĩ ndamabuta mbica ya Moses Kuria ũrĩa maroĩ aroehoka thĩinĩ wao, aroeroka meciria-inĩ, aroeroha ngoro-inĩ ciao, aroeroha mĩĩrĩ-inĩ yao, aroeroha ngoro-inĩ ciao, aroeroha mĩĩrĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũrĩmĩ rwake ndarũtua ngogoyo, ndamũtua mũmbani, obe arũme, obe andũ anja, obe athuri, obe atumia, obe anake, obe airĩtu. Na Ngai nĩ ũgatũkenia nĩ tondũ mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo twenetie wega waku na nĩ ũgakorwo hotanĩire mũrũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa agakorwo mbunge-inĩ akĩoya mĩhĩtwa nĩ ũkamũririkana thabarĩ ya ũmũthĩ, nĩ ũkamũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, thogora ũrĩa arĩha kuma Nyandarua na hĩkĩ kĩoro Karau oka igongona rĩrĩ Mwathani, thogora ũcio we ũrorĩha. Mĩtũkĩ ĩyo oka nayo, mĩtũkĩ yaku nĩguo ndauga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ĩmũhanyũkie na ĩmũkinyie, ĩmũhanyũkie na ĩmũtue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ niĩ ndungata yaku ndakũũria ũguo, Apostle Ibua Kayole, Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Mũthenya ũrĩa Ngai agatũhe hĩndĩ ĩngĩ tũke gwaku mũciĩ-inĩ tũgagũitĩrĩria maguta, nĩ tondũ ũthamaki woyagwo na maguta na igongona rĩa kũrĩha thogora. Atukuke, atukuke. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Thank you. Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega, rĩu mahinda ma kũinũka nĩ makinya, atukuke mkienda nyumbani. Na by the way, nĩ tũkũmũrugĩire, tutanauga the grace, nĩ tũkũmũrugĩire kũndũ gũkũ tũrehire igongona gũkũ, nĩ tũmũrugagĩra kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũrĩa, tũrarĩra mwena ũrĩa. Difference ya gũkũ na kũu kũngĩ nĩ atĩ gũkũ warĩa mũndũ nĩ arĩhaga, ũguo ũkũgera hau ũkarĩa, ũkarĩha, ũkainũka, na Ngai witũ amũrathime. Thiĩ nĩ thayũ ciana cia Ngai.